Osio wa mawito nye wako. Hiyo habari ya kweli iko ndani yangu. Todo negoje njigweta gutorera. Sababu ndio nahisi kuishi ndani yake. Todo nejoe dali kiawira wako. Sababu najua nikitamanisha kazi yangu. Uri hata hiyo tiketi na mwili huyu. Ile nilipewa nifanye nikiwa na mwili huu. Negari hone Kristo Yesu. Nitalipwa na Yesu Kristo Bwana ya Yesu. Udhamakine wake. Ufalme wake. Nidirake na nagate ya Ngai. Nafurahi na kumheshimu Mungu. Mtoto wangu kathini wa itura riri. Sababu ya kuja katika jiji hii. Ndiukete itura riri nigetha ndimenye. Sitakuja katika mji huu ndio niujue. Ndiukete itura riri ni tondu wa ikeno. Sitakuja jiji hili sababu ya furaha. Noka iwe mwene nionire ndiwe gachoke itura riri. Mungu mwenyewe aliona ni vyema nije katika hii mji. Ni tondu wa kiugo giake. Sababu ya neno lake. Na uhoro wake. Na habari yake. Nidirake na nagate ya Ngai. Nafurahi na kumtii Mungu. Ni tondu wa nyina wa Njuguna. Sababu ya mama Njuguna. Nidemuwe matuku maige. Na mfahamu siku mingi. Na nejoe oro wega. Na ninafahamu ya kwamba nitutungatete ihinda inene nake. Tumehudumu na yeye muda mrefu. Na kugoca Ngai. Na ninamsifu Mungu. Ni tondu nani ngituo mutungatiri. Nami nikifanywa kuwa mhuduma. Ta mutungatiri ucio kuma mbere-ini yakwa uria ugire. Kama mhuduma alikuwa mbele yangu alivyosema. Rutirwo kigongona kiu gia kirima. Nilitolewa katika hiyo huduma ya uguo kigongona kiu gia kirima ni gia kirathimo. Katika ile shina na kujijulisha Israeli mahinyĩrĩirio muno. Kuna wakati wa Israeli walipinywa sana. Nĩ mũthamaki wa Misiri. Ni mfalme wa Misri. Wetagwo Firauni. Anaitwa Firauni. Nĩ matũũraga marutithagio wĩra warĩ mũritũ mũno. Walifanyishwa kazi ilikuwa ngumu sana. Nĩngũkena na nĩngũtĩĩa Ngai. Nafurahi na kumtii Mungu. Nĩ tondũ he kĩrĩkanĩro Ngai marĩte na maithe macio makĩambĩrĩria. Sababu kuna ile agano walikuwa wamekula na baba zao. Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Na ndio Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nĩ harĩ mĩhĩtwa maiganĩire. Kuna ile kuwapo alikuwa ameapa. Ngai kĩmenyithagia oro wega. Neno la Mungu linafundisha pia. Ukithoma igĩrĩ. Ukisoma katika Kutoka Mohari wa 23. Ile aya ya 20. Kiugo kĩa Ngai kiugaga na gĩkaumbũra oro wega. Neno la Mungu linasema vyema. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Firauni akuire. Wakati ule Ngai nĩaririkanire kĩrĩkanĩro. Mungu alikumbuka ile arĩkanĩire na Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Alifanya agano na Isaka na Atĩ nĩagakũũra andũ acio. Ati atakomboa wale watu. Nĩagakũũra Israeli. Atawakomboa wana wa Israeli. Amarute thĩinĩ wa ũkombo. Awatoe katika utumwa. Nĩngũkena na nĩngũtĩĩa Ngai. Nitafurahi na kumheshimu Mungu. Kwĩra andũ a itũũra rĩrĩ. Nikiambia watu wa hili mji. Mũthenya wa ũmũthĩ. Siku ya leo. Ngai nĩaririkanĩte itũũra rĩrĩ. Mungu amekumbuka hili mji. Nĩgetha amũrehere ũhoro. Ili awaletee habari. Nĩgetha we ũtũire ũkombo-inĩ. Wewe umeishi utumwa. Ngai oke akũrute thĩinĩ wa ũkombo. Mungu akuje akutoe katika ũraga ũingĩrĩirio. wewe umeishi kuvinyiria. Ngai nĩakũreheire kiugo. Mungu amekuletea Ngai nĩakũreheire ũhoro. Mungu amekuletea habari Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. katika hili jiji. Na nĩgetha ũmenye mũno. Ili ufahamu sana. Na nĩgetha ũkuhĩrĩrie. Ili uikaribie. Na nĩgetha ũhotage gũthiĩ. Ili uende kuenenda. Na ciĩranĩro iria ci cia Ngai. Na ile maagano ya Mungu. Agocwo Mwathani. Atukuzwe Mwokozi. Agocwo Mwathani. Atukuzwe Harĩ Mwokozi. ũndũ ũyũ ũmwe njũĩ. Kuna jambo hili moja najua. Ĩno tũtiĩtũũra. Katika hii dunia hatutaishi. Ĩno tũtiĩtũũra. Hii dunia hatutaishi. No nĩ atĩrĩrĩ. Lakini ya kwamba Nĩngauma thĩ ĩno. itatoka katika hii dunia. Nĩngakora Ngai matu-inĩ. Itapata Mungu mbinguni. Na kĩrĩa ngathi gũkora-rĩ. Nayo nitaenda kupata. Kĩrĩa we ũgathi gũkora-rĩ. Mtoto utaenda kupata. Nĩ cira wa maũndũ marĩa. Ni hukumu ya yale mambo Watũũraga wĩkaga. unaishi kuyafanya. Na mwĩrĩ ũyũ. Na hii mwili Gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. katika hii dunia. Arogocwo Mwathani. Asifiwe Mwokozi. Tũũrĩrio ũcio ũngĩ ũkarĩhwo kĩ? Uniulize mojoni wako utalipwa nini? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Ni kazi gani watenda? Nĩatungataga Ngai. Wahudumu Mungu. Tũrĩa endete. Wenye yeye upenda. Na tũrĩa atungatagwo. Anapenda kutumikiwa. Nĩahingagia uge wa Ngai. Unapenda timiza ujumbe wa Mungu. Tondũ twakinya
matu-inĩ, sababu tukifika mbinguni o mũndũ o mũndũ ni mtu kwa mtu nĩ akarĩhwo atalipwa ũtungata wake. huduma wake. Kĩthome kiugo kĩa Ngai, Nisome neno la Mungu tondũ nĩndaigua ũrĩa nderu. sababu nimesikia venye nimeambiwa. Arogocwo Mwathani, Atukuzwe Mwokozi, arogocwo Ithe witũ. atukuzwe Baba yetu. Nderwo ti ihinda rĩa ũira, Sababu sio wakati wa ushuhuda, nderwo ti ihinda rĩa ũira, sio wakati wa ushuhuda, no nĩ ihinda rĩa kwaria kiugo. ni wakati wa kunena neno. Hũthĩra ndagĩka icio ndaheo, Epewa hiyo muda ni na tondũ nĩtwĩranire twandĩkanĩre atĩrĩ, alisema ya kwamba thĩinĩ wa Mathayo 12 katika Mathayo 12 mweri wa 36 aya yake ya 36 kiugo kĩa Ngai gĩkuuga atĩrĩrĩ, neno la Mungu lasema ya kwamba na ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ kiugo o gĩothe gĩa tũhũ kĩrĩa kĩngĩario nĩ andũ no mũhaka makoiga gĩtũmi gĩakĩo mũthenya ũrĩa wa ciira. Arogocwo Mwathani. asifiwe Mwokozi. Kiugo kĩrĩa mũndũ angĩaria, Neno lolote mtu anaweza nena, na gĩkorwo kiugo kĩu gĩtirĩ na bata, na hiyo neno liwe lisilo na kiugo haja, kĩu gĩkorwo nĩ gĩa tũhũ, hiyo neno liwe ni la bure. nĩ atĩrĩrĩ, Ya kwamba mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndugu na dada yangu, nĩ arĩ ciira ũnjetereire, kuna hukumu nĩ imekugoja, arĩ ciira ũgwetereire. kuna hiyo kesi imekugoja. Ciugo iria waragia-rĩ, Maneno unayonena nĩ ciugo irĩkũ? ni maneno gani? Nĩ cia Ngai kana nĩ cia gũkũ thĩ? Ni za Mungu ama ni za dunia? Tondũ kiugo gĩothe gĩa tũhũ Maneno yote ya bure kĩrĩa kĩngĩario nĩ mũndũ kenye kinaneza nĩ neno, akauga gĩtũmi gĩakĩo. utasema sababu yake. Arogocwo Mwathani, Asifiwe Mwokozi, arogocwo Mwathani. asifiwe Mwokozi. Kiugo gĩtarĩ gĩa kũguna mũndũ, Hiyo maneno usikuwa na haja kiugo nayo. gĩa gũte mũndũ, Kike neno lazima kiugo na gĩa kawaida kũgiri mũndũ aikare wega-inĩ wa Ngai. kuachilia mtu akae katika Mũthenya wa ciira nĩ ũroka, siku ya hukumu yaja, na no nginya ngaciira. na wakati lazima ni kesi. Nĩciĩgũtuĩrwo ituĩro, Nikienda kuhukumiwa nĩgetha heo muoyo-rĩ, ili nipewe uhai, nĩ harĩ kĩndũ kĩnjetereire, kuna jambo limenigoja. tondũ nĩngamba gũthiĩ gũkinya ciira-inĩ. Nitakwanza kufika katika kesi, Na rĩrĩa ngakinya ciira-inĩ-rĩ, na wakati nitafika katika nĩ kesi, harĩ kĩndũ ngakorwo njetereire, kuna kitu nitakuwa nimegoja, tondũ nĩngakorwo njetereire ũgai. nitakuwa nimegoja urithi, Tondũ kiugo gĩothe kĩrĩa njaragia, sababu maneno yote ninayonena, kana nĩ gĩa kũrumana, kama ni ya kutusi, kana nĩ gĩa gũcambania, kama ni ya kuaibia, kana nĩ gĩa kũiganĩrĩra igenyo. ama kuo. Arogocwo Mwathani. Asifiwe Mwokozi. Mũhaka ngauga Lazima nitasema gĩtũmi gĩa kiugo kĩu, sababu ya hilo neno, na thutha ũcio na badala yake ndatuĩrwo ciira wakwa, nitahukumiwa kesi yako, nĩ ũkandwara utanipeleka harĩa ũnjagĩrĩire. mahali na inafaa. 27 akauga atĩrĩrĩ, 37 nĩ gũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu. Arogocwo Mwathani. Amen. Ciugo ciakwa-rĩ, Maneno yangu kana ciugo ciaku ama maneno yako nĩcio igatũma ndio itafanya ũtuo mũthingu. ufanyike mtakatifu. Mũrata wa Mwathani, Rafiki wa Mungu, nĩ kaba gũtũũra ni hali yako njaragia ciugo o iria ingĩkenia Ngai, ni kunena maneno yatakao nĩgetha mũthenya wa ituĩro wakinya-rĩ, ili wakati wa hukumu ukifika akanjĩtĩkĩra. hata nikubali. Nĩngarĩkĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ, Namalizia kusema nacio ciugo ciaku nayo maneno yako, nĩcio igatũma ũtuo mũũru. nayo maneno yako ndio itafanya uwe mbaya. Maũndũ nĩ merĩ, Mambo ni mawili, nĩ ũgatuo mwega, utafanyika mzuri, nĩ ũgatuo mũthingu, utafanyika mtakatifu, nĩ tondũ wa ciugo sababu ya maneno iria niĩ njaragia ambayo mimi nanena na kanua gakwa. na mdomo yangu. Nĩngatuo mũũru Itafanyika mbaya nĩ tondũ wa ciugo sababu ya maneno iria niĩ njaragia. ambayo nanena. Koguo gũtirĩ kiugo Kwa hivyo hakuna neno kĩrĩa waragia, yoyote unanena, kĩrĩa njaragia, yoyote unanena nĩ kĩega kana gĩ kĩũru, kizuri ama kibaya gĩkorĩra. itapotelea. Arogocwo
wa Mwathani. Asifiwe Mwokozi. Tena sio mshahara unaguo. Mwambie mwajoni wako mshahara iko. Mshahara unaguo. Mshahara iko. Wale wote otoire wekaga. Yoyote unaishi wale wote otoire othiaga. yoyote unaishi kuenenda. Arogo sio Mwathani. Asifiwe Mwokozi. Ndio kali utalipo. Akikorwa tunagorera giare yake. Kama unaishi kuridhisha wengine. Arogo sio Mwathani. Asifiwe Mwokozi. Dore wakinya okenda mundu uria uke agito. Utafika ule mtu mwingine apata mahali au mothiagira. Kuna mahali unamwendea. Nigetha ndakanone wega. Ili asione mazuri. Igaire yao. Kuna urithi. Arogo sio Mwathani. Asifiwe. Kuna kitabu inanakiliwa kama kora. Nitaipata. Kwa murata wa Mwathani. Ndugu na Mungu. Abagotora twagereire. Afadhali kuwa tumepata. Sio watu etire. Huyo aliyetuita. Mitado ni alikendo atoigeire. Kuna kitu ametuwekea. Mitado ni atoigeire othiko. Sababu ametuwekea utakatifu. Atoigeire mwoyo. Ametuwekea uhai. Aidu atoriare. Nasi tukishinda. Niaga atuhe. Atatupea. Na tutore tukenaga nake. Na tuishi kufurahi naye. Milele na milele. Milele na milele. Watikera thimone